Tũma makorwo me busy makĩria. Ngĩaria ciugo ici korwo ngĩaria karũgano ta ũyũ mũno makĩria na ngorwo ngĩkũhe ngĩkaheana ta, ta karũgano thĩinĩ wa Johana 4, ũngĩthoma kumagia mũhari wa mbere wĩikũrũke ũguo nginya mũhari wa 27, yaragia ũhoro wĩgiĩ mũtumia Mũsamaria ũrĩa wakorire kana ũrĩa Jesu athire agĩikara gĩthima-inĩ, nake mũtumia ũyũ Mũsamaria agĩũka gũtaha maĩ. Na maandĩko maugaga makĩambia kwaranĩria na Jesu, na Jesu akĩmwĩra he maĩ, akĩmwĩra aca niĩ ndingĩkũhe maĩ. Makĩanjia kwĩrana ũhoro wĩgiĩ Mũsamaria na Ayahudi matiaranagĩria. Akĩmwĩra ũngĩmenya nũ ũrakũhoya maĩ, no ũmũhe tondũ ena maĩ ma muoyo. No ndikwenda gũtindĩrĩra na mĩario yao ĩrĩa maragia, tondũ nĩ hegũkinya handũ nginya Jesu amwĩre ũhoro wĩgiĩ mũthuri, na amwĩre ndirĩ, na amwĩre waria ma. Nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wĩgiĩ Jesu gũkorwo arĩ thĩinĩ wa gĩthima thaa 6. Maandĩko maugaga arĩ nyika, na mũtugo wa Jesu ndwarĩ gũthiĩ nyika. Nĩngwenda ngũririkanie harĩa hothe Jesu athiaga, athiaga na arutwo ake. No maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 4 mũhari wa, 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 wa 18 hau, atĩ arutwo ake rĩ mathiĩte kũgũra irio. Tathikĩrĩria, nĩngwenda wĩyũrie kwagĩrĩirwo na mũrutwo ũmwe tu ũngĩaikarire na Jesu kana aikarie Jesu, tondũ andũ nĩ matũraga marigicagĩria Jesu. No maandĩko matwĩraga atĩ arutwo ake maugaga, maandĩko maugaga arutwo ake mathiĩte kũgũra irio, na koguo Jesu agĩkorwo na kahinda kega mũno makĩria na mũtumia ũyũ wakoragwo e wĩra-inĩ, e thĩinĩ wa gĩthima kĩu, na makĩaranĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria. Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa arutwo ake mokire nĩ kũgega magegire, matigana kũria kĩũria na kĩmwe, maikarire kando, tondũ nĩ marigirwo Jesu na mũtumia ũyũ marerana atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ngũthomaga maandĩko maya nĩ ngwĩraga Ngai, mũndũ wothe ũngĩrũgama na gatagatĩ gakwa na kĩrathimo gĩakwa, mũige haraya naniĩ. Ndĩraria ciugo ici nĩ tondũ wa kĩ? Arutwo a Jesu mũtugo wao warĩ kũgiria andũ kwaria na Jesu. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa aciari matwaraga ciana kũrĩ Jesu, arutwo a Jesu nĩ magirĩtie, na nĩho hau nĩho Jesu arauga rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, amu ũthamaki wa Ngai ũkũhana ta ũhananĩtio na andũ arĩa mekwĩnyihia ta ciana. Ũngĩririkana Bartimaeus wa Timayo, hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa araigua Jesu nĩ kũhĩtũka arahĩtũka, arambia kwanĩrĩra akamwĩra Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Arutwo a Jesu hamwe na kĩrĩndĩ o nĩo maramũkiria makamwĩra kira, tiga gũtinda ũgĩtana. Koguo mũtugo wa arutwo warĩ gũkiria andũ gũkinya kwĩ Jesu. Ona no ũkũririkana ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũrĩa mũkanani, ũrĩa wathiĩte na mwana wake, akĩenda ũhonio. Arutwo a Jesu meraga Jesu mũingate, no Jesu ndaigana kũmũingata. Ũguo nĩ kuga arutwo a Jesu nĩ makoragwo marigicĩirie Jesu kaũndũ, na nĩ magiragia andũ gũkinya harĩ Jesu. No nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno makĩria, tondũ Ngai angĩenda ũkinye harĩa ũkinyaga, ambaga kweheria mĩhĩnga na andũ othe. Na koguo mũthenya ũcio mathiĩte kũgũra gĩa kũrĩa, nĩgetha mũtumia ũyũ Mũsamaria, na kana mũtumia ũyũ wĩ gĩthima-inĩ akorwo na ihinda rĩega na Jesu, etarĩrie na ahũthĩke harĩ gũtũma andũ aingĩ makorwo makĩmenya Jesu. Nĩ kũrĩ na andũ marũgamaga thĩinĩ wa ihingo cia irathimo ciaku, nĩ kũrĩ na andũ marũgamaga thĩinĩ wa ihingo cia harĩa Ngai angĩenda ũkinyanĩre. Ũndũ ngũkũhoera mũthenya wa ũmũthĩ ũkiumagara, kĩndũ kana mũndũ wothe ũngĩrũgama ta kĩhingo kana kũgiria gũkinya kũrĩa Ngai endaga ũkinye, Ngai witũ aromũhe wĩra ũngĩ, Ngai witũ arotũma makorwo me busy, Ngai witũ aro meheranie nawe thĩinĩ wa Kristo Jesu, o ta ũrĩa arutwo aya a Jesu maandĩko maugaga atĩ mathiĩte kũgũra gĩa kũrĩa. Can you imagine? Othe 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 marũrũnganĩte magathiĩ kũgũra gĩa kũrĩa, magatiga Jesu e wika. Na nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩatũmire Jesu ndagakorwo akĩaranĩria na mũtumia ũyũ. Wa mbere, mũtumia ũyũ arĩ mwĩhia. Wa kerĩ, mũtumia ũyũ arĩ mũtumia, koguo gender nĩ ĩngĩamũgirie gũkorwo akĩaranĩria na Jesu. Mũtumia ũyũ, Asamaria na Ayahudi matiaranagĩria, koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩarigicĩirie na mangĩatũmire mũtumia ũyũ aimwo kanya ga kwaranĩria na Jesu. No Ngai witũ nĩ mwega atĩ arutwo ake mũthenya ũcio matiarĩ hau, marĩ busy magĩthiĩ gwetha irio. Kĩrĩa kĩrũgamanaga gatagatĩ gaku na kĩrathimo gĩaku, Ngai arogĩtua busy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩhanda nĩgetha ndũkanakinyanĩre, nĩ kwĩ na andũ ona maikaraga ũguo makuohetie ndũgakinye kwĩ mũthamaki. O nĩo maikaraga me kĩhingo-inĩ gĩaku na mũthamaki, o nĩo maikaraga me kĩhingo-inĩ gĩaku na boss waku, o nĩo maikaraga me kĩhingo-inĩ gĩaku na kĩrathimo gĩaku. Ngai aromatua busy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha we wĩgwatĩre na ũkinye hau wendaga gũkorwo ũgĩkinya. Twathoma thĩinĩ wa Johana 4, ambia kamũhari ka mbere wĩikũrũkĩte, nĩ gũkorwo ũkĩrora maandĩko macio. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa mbere thĩinĩ wa Kristo Jesu.